Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 18 ikoretwo ĩrĩ ya mĩtangĩko kũrĩ aikari a matũũra ma Mwĩcirĩngĩri, Naivasha, kaunti-inĩ ya Nakuru thutha wa gũkorwo matekwamũkĩra maĩ matheru ma kũhũthĩra. Ona kũrĩ ũguo, aikari makĩria ma 1,000 nĩ matanyĩtwo gũtambĩrio maĩ mĩciĩ-inĩ yao, mũbango ũrĩa ũgũkinyanĩrio nĩ thirikari ya kaunti, ũnyitanĩri na kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Naivasha. Tumeanza hii habari ya maji kwa kuwa hata hospitali yetu tukifikiria sana imesimamishwa kwa sababu ya maji, na hata kijijini hatuna maji tangu mwezi wa mwaka wa 2007. Kwa wiki 2 zijazo watu watakuwa wanakunywa maji, hata kama sio kwote, lakini Naivasco wata make sure watu wote wa Mwĩcirĩngĩri, Gũcũga wamepata maji. Kũringana na aikari nĩ atĩ rĩu nĩ mekwaurwo mĩtũngi na mahũmũke thabarĩ ndaya iria makoretwo makĩoha magĩetha maĩ matheru. Huu mradi utafaidi hata hospitali ambayo tumejenga dispensary hapa, kwa sababu ukifika hivi kuna kuipiwa kwa hiyo dispensary, na ikikuipiwa bado nayo hiyo maji itatusaidia zaidi. Kwa matarajio yangu inatakikana kwa wiki moja hii pipe yote iko chini na maji imepita ndani. MCA wa gĩcigo gĩkĩ Virginia Wamaitha hamwe na ũguo nĩ acakaĩte mwaraho wa maĩ ma mbura mĩciĩ-inĩ ya aikari hamwe na mĩgũnda-inĩ ya mahũa, kũrĩa hoete ministry ya barabara gũkinyanĩria waki wa mĩtaro ya gũte maĩ rĩrĩa mbura yaura. Hiyo barabara kuna mahali waliweka culvert badala ya weke box culvert hapo ukiingia kwa lake. So hiyo maji yote inarudi kwa barabara. So very soon we won't have a road there. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.